Na riu ri akwirite gutiga gutinangia na riu akwirire atia ajire ndagacokera ringi ni ahera na ni ahera ndio kana uraigua horo cio maina mundu gukwira ni agutinangia ri au dirona handu hego guo muno anyway mundu gwitwo channel ndenda kuririkania we uratuthikiriria ati twina mbeca ciaku na andu a mbere atatu nio riu thaici ndrenda kuhurira thimu no ndrenda gugutuma thiini wa M-Pesa paybill number 400,000 M-Pesa paybill number 400,000 account name Kameme any account M-Pesa paybill number ni 400,000 account name adikaretwa Kameme amount wekire shiringi igana rimwe. All right, in the next few minutes tukirikania na Mrs Mrs Kegotho toro ni ndagaria gukuria no mwari nake ri muthuri umuguciara ciana ke nduraje kogo ni kurakara warakarite ti kurakara ni kuriganirwo ni ritwa ngai rigo na ndamba gukienda bendirikane no horo cio wa guteme nguri urabona atia goti mwega ni kwenda muikare thi na andu maigana ona tondu thiku ici channel cio na rithe ndaigua thiku ici mundu akwira ni egukuraga ri ucio itio tugukiaria no nie kai ingienda kwamba twambe twiki atiriri uhoro ucio wambe wariririo wega wambe wariririo wega. All right, thank you so much we ratwirorera na ndenda gukuririkania Home Point Investment Limited mena mugunda kuri handu hetagwo Enzio Shopping Center na kiriwe gwitwo broti no 50 by 100 ni ciringi 69 wagura cash kwena mai na thitima na mathukuru guku gwe chonjo ino ni Mwingi Garissa Highway riu ino ni mwena ucio nderwo ni chano na namba cio ni 0797 312 151 0797 312 151 maundu maku maikare makiri chonjo oho kuririkanie ati twina kindu gwitwo ki Probox twina Probox in the next few minutes ni ndirameheana igira thiini wa haulo kwithukira 77892 account name adikaretwo ka ucoke wikire bid yaku urumaniri na shiringi 40 maundu maku maikare makiri chonjo na wikare we sawa. All right, nituthiete oro wega mururetwo mudi arajira ai Mrs Kengangi akehithurwo ni Kigotho acoke murimu wa mucoka niguo riaga mundu he mundu wakwirwo guo murimu wa mucoka niguo ria mundu mundu gwitwo Alex Jamii Visually Rais onake no guo roiga na rona ngani aroci aroiga atia kuona TV ni niguo rona ngani watuika minji muno niguo ni Alex roiga guo no ini we gwetaga kugo guo haya my sister ndenda gukunengera kanya no wiciria ni gukatwaria rora kamera iria murugwitwo mundu wa kuria Enzio tamurika mutumia uria ambe ete ndenda wite ciana ciaku na torore uria ngai angika githete guo all right ndenda wite ciana ciaku tumenye ni atia Samuel Ndegwa ndiguku gwa Kameme ndita mamu wanyu njukite kumwetha haria hothe mungikorwo muri ndiguku gwa Kameme. All right, wajerio ruta wero riku azie barua barua rutagira ku orokarau ndenda uthie wicirie horo ucio mundu mugutigana nake miaka 10 akwirire ati Kigotho ni ahikanirie ndari agia mundu okay na kwirite gutinangia tucuje ajite kundinangia andi hau ngirorerwo ni arubroti rucine ori na ni akoragwo na banga akoragwo naguo no nyende kwaria na Kigotho ni gwenda gukaria nake wena namba ciake ndari thimu aya ni gwenda uambe ume muthie mwana na ngari na wambe wicirie horo cio rerwo ni andu
wewe na woni waku domera kwetukira 20014 oro wigie mutumia uyu thutha wa ikara matai na muthuri ucio miaka 10 na muthuri ucio mugo mahitani amwirite ekumutinangia atige akirorerwo ni andu broti murura kwira uyu mama sijaribu kurudi huko ati ucio mama acoka ata gutemago ni njugu na CQ message ni wiruka baume ni tugubangana nawe. Alright, guku niguo kameme kayo ka muingi na tuthiete oro wega na riu nie ndirenda gukuririkania ati ingotore citu kana ingotore ciaku right now ndirenda kuhurira andu atatu thimu no ndirenda gukuririkania ati undu uria ugwika we ni kuhuthira paybill number 400,000 na ni ukureherwo haria TV ni 400,000 account name atikaritwa kameme amount wikire shiringi 100 maundu maku maikare mechonjo aya maundu macio ni mutwetereire na njetereire mugeni ucio ungi nake arehwo niguo tumenye ni atia tika ni ura imagine mundu akumakitie na banga agakwira ni ari gutemenga mundu gwitwo Maina leke ngwire maundu mangi matikoragwo meitheru na nikio ndoiga ati kwi hindi ya itheru na hindi ya kahindi meruka. Anyway, she's like your sister, she's like your daughter na ni urakiona riu ni agikinyiriire o handu no twana arakirera riu handu ha mundu uyu agagicoka riu ningi akingeo. Anyway, tugukiaria nake reke abecoke na hau yetereire ageni yakwa na oho nguririkani ni ndira guthii na mbere na guthoma mawoni manyu he mundu ungi nake wanyandikira thiini wa SMS itu manyari mitambo ya Nyeri ni irangorota muno kuma iyo gwiciria andu a technical ni maraigua check sound too much bass okay too much bass tirakimenya netha kuragithie haya negwera kuona woni waku kana kuigwa woni waku kamwiria ageni acio agi akwa magikinyite na no nyende kwaniria na kagotho ucio na he mundu ungi ningi kwenda kwaniria nake mundu ugwitwo King'ang'i oro riu mundu ugwitwo King'ang'i no nyende kwaniria nake haya wakamwiria huriire mundu wa ingotore ndera kwaniria na King'ang'i right now. Okay, Mrs. King'ang'i doi kana dena namba ya King'ang'i eto igue Alright, muthuri dano ya thimo. Alright. Ageni acio maingira muriega. Ohoro wanyu. Ni mwega muno. Mundu agwete na maritwa make wa mbere uria witagwo we. Witagwo David King'ang'i wa Ndegwa. David King'ang'i Ndegwa. David King'ang'i Ndegwa. Yeah. Ndakorwo ngikuhurira thimo ro riu we. No ihari akianda githe tiguo. Ohoro wa bwana King'ang'i. King'ang'i ndai na uru. Ni urikire hiro ni your brother. Ni adehire. We mwega muthuri. Ni kwega muno. We witagwo. Gitagwo Nicholas Matere Ndegwa. Muthuri uyu ni wanyu. Uyu ni brother yakwa. We niwe wikaraga na Ikuru. Ni njikara na Ikuru. Bwana King'ang'i. Ohoro waku. Ti muru. Riu ri. Giatumite njuge uke tondu we muciari. Githe tiguo. Na ciana we wacigana King'ang'i? Twana ndi wa tuingi. No riu tutu tumite nginya guku ri. Njui ni atano. Riu gwenda wike uguo ri.
ngobia ĩyo rĩ nĩ ndenda ũmĩcoka wambe ĩke atĩ wĩna njuĩrĩ njega mũno tamba ĩke atĩ ngobia ũguo Ndiĩ na njuĩrĩ njega. wa wĩ tonjo Ndute ngobia. ĩni ũguo kaĩ wagĩte na accident Ngĩgĩa na accident ĩno rĩ nĩho mama ũyũ twahanire ta twatiganĩra. nĩkĩ gwathire Rĩrĩa haro yambĩrĩirie rĩ ya ĩno ya tribal clashes kana haro ya mũciĩ ĩno ya mũciĩ ĩno itũ nĩgetha ĩnjĩkĩre kĩrema gĩkĩ rĩ ndingĩkwĩra kũrĩa mama ũcio athire mama mũtumia ũcio rĩu nũ wakũhũrire gũkũ icio nĩ tũkwaria baadaye icio no ti mama icio ciĩ kando cia gũkũ no hĩndĩ ĩyo nĩ haro yaumire ndũĩ nĩ kũ state ngwambĩrĩirie wanjĩrĩria gũkĩnjũria ciũria no nginya rĩu nĩ twambe tũtigane na icio cia hĩndĩ ĩyo tũke haha rĩu rĩrĩa ndagũthirwo handũ haha rĩ ndieiguire ona ndaikarire mũno ta mĩeri 10 ũguo itarĩ ndaranĩria na mũndũ tondũ rĩu nĩ irima inene ona nĩ Ngai wakũhonokirie ngaraco iria ndutĩte handũ haha rĩrĩa ndathire thibitarĩ ndaikarire thibitarĩ mwaka ũmwe na thikũ 3 ngiuma thibitarĩ ngĩũka ngĩkora aya na tũmũndũ twana twaku twana twakwa ningĩ ndĩ kũrĩa thibitarĩ nĩwona ndaikarire mũno ngarigwo nginya kamama wakwa we athire kũ tondũ andũ aya angĩ nĩ maroka nginya kanitha no mama wakwa ndareka atĩa ndaroka thibitarĩ ndigũtigĩire mũndũ ũka akanjĩra mama waku rĩ kũhana kana gwathire nĩ ndagĩikarire ngiuma thibitarĩ ngĩũka ngĩkora mama wakwa ngĩkora twana nĩtuo ndakorire ndakora twana ngĩũria nyina wawe kũ nyina wao nĩ orire mamua wake akĩoneka ũkora nĩ akĩũrire mamua wake akĩoneka mamua oneka rĩ onekire handũ hetagwo Kĩanjoya ena twana tũrĩkũ tũu ndĩrenda rĩu tũcoke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tondũ wa mathaa maitũ no ndĩrĩ gwĩta hĩndĩ ĩngĩ tũrĩario maũndũ mangĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ we mũtumia koguo tiwe wamũhũrire tiwe wamũingatire mũtumia nĩ ti nĩ ndamũingatire koguo tiwe wamũingatire ehĩti niĩ alright ndĩrenda tondũ no ũgũcoka ndĩrenda wambe mwambe mũthina na ũgari nyambe ndigĩrwo mũthuri ũyũ 1 minute thank you so much aya gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega na ngũririkanie atĩ tũna paybill number ĩngĩ ĩrĩa ndĩrenda rĩu we ũgerie mũnyaka waku na ndĩrenda woe ing'otore ciaku ũthiĩ harĩ ha mpesa lipa na mpesa ukore ugutwara paybill number 499978 account name Kameme ha amount wekire ciringi igana maundu maku maikare makiri chonjo. All right. Home Point Investment Limited mena broti harada kura hetagwo Nziu Shopping Center hakuhe na Chinese Gypsum Factory 50 by 100 na ciringi 69 na ciringi 69 urareha uriu utekore ukireha na cash no wareha na installment ri no ro mdogo ni ukirwo re muwithi kwina mai na thitima mathukuru mekuo hora 07 97 312 151. My brother. Yes. Leure. Kengangi muri anyina omwe. Kengangi turi anyina omwe. Nini ni munini wao. Tuciaretwo turi. Kengangi niwe waigatire mutumia kagwathire ate. Gwiciria Kengangi magitigana mutumia ri. Ndiari kuo. Na Kengangi no kumugutha guku. Kengangi ri. Kiria giatumire Kengangi akorwa guthitwo ri. Gwicia twarwite nake ni. Urona haha. Nikio ta. Ni anyuaga njohi. Nikio kira tumare kugweta. Na ria twathire kunyua njohi ri. Ni kwagire gacagaca.
tukimenana no akimenya mundu akiri muriu no guti undu atangika King'ang'i ni akioire ithanwa na ni ngioya kindu gitagwo icembe riu King'ang'i angetete na kindu gigwitwo ithanwa riake rikihata iguru mukanda-ini hata mukanda-ini yake ya kunyona koguo ni aikitie na ni ngihepa na yoga ikia ithanwa rikinyita na yoga ikia icembe na ni ngiikia icembe ngimunyitira ha icembe rina kanyori kari na haha thutha ni rikoragwo haha thutha ngimuguthira ha ndamuguthira hau agwari ndikiri muriu tindikimuna ngwiciria ona agithi thibitari ndia ciagania kuhona no ni agicokire agikiuma thibitari na agiuka mwathani na riria okire ni agikorite gukinywa njohi tukimutungata ora twakimutungatire kinya mundu ucio agikorwo ni mwarekanire ni twarekanire na mwichonjo twichonjo nikio rwanyona ona njukite okire mwega ona riria ndireiguire ndeto yo yoka guku riu ya King'ang'i riu undu uria wiho ni atiri twana twa King'ang'i ni murerete wega King'ang'i twana twa King'ang'i ri ni tuge ni tureretwo na nyamba njoke njurie kiuria ri na no kiuria ndoria ri King'ang'i ananyitwo kunyitwo akohwo King'ang'i ananyitwo akohwo miaka 7 ndari akinyia miaka 7 yari igana athiaga taru ni athiaga akohwo taru hindi reke tuge atiriri ni kwagire kiundu guku na kiundu kiria kiagire guku ri kiari na mwiritu uretwo Gathoni wari hano wa baba itu niwe ndwitwo ni baba ucio wao ni ndwitwo gugituika King'ang'i anga ni anyita kana gake oni uguo ni gukwenda kumenya na hindi ria gwatukinia anyita kana ri riria turangitie to tutiakire gutuguke King'ang'i anyitwo na kiria kingiri mwana thiku icio ucio gitwonduta ni aregaga ndanyititwo alright riu koguo thutha wa kwirwo ni anyita mwana ri ni mbere umuguthite oka hindi ona ari umuguthe ni muhonu akaruta ciana na gukwa goka kwi family citu cikaraga haha thiini wa muguga alright riu kwi family citu muguga koguo we nduta oigire we ndanyitirwo nduta twamuria tura ndianyitirwo no wa mwirire no wa igiririe King'ang'i gutuikaga ni kwirwerirwo oige King'ang'i ni anyitite nduta kwari na ni eriku ndio riu tondu na King'ang'i gutire nduta marugamire na nduta igoti-ini King'ang'i ohirwo na njira tutamenyaga ni iriku alright riu ri ndenda twike oguo uhe ndagika igiri nyambe njite mundu ungi ni ndiragwita tondu he kaundu kage kwenda twarie no ngari njoera muthuri uyu ne kana tadi gaka chano riu ri no ngari njoera muthuri uyu brother ya wanjiri uikara ni njikaraga gwitu ni muga uyu na ni ndumu ni uka gwitu ndirakimenya uyu ni nungari na hikitio mundu tagwo Njoroge na kinya ko ni njui nungari ni tinie ndoiga no riu na uyu no wa gwitu ona ria ndamuona ahikite gwitu uyu wahikitio mundu tagwo Njoroge wa Macoine riu kiume yu na mundu wa kwanyu ucio ni wanyu githe tiguo bas ni uguo nungari riu uga nungari nungari ni gwenda riu ndehere riri tata ndehera tata ndagika imwe sani ya sawa uyu ni cira muhiu muno ngai we nungari mathaa guthiite riu biu eka atiriri nengera tiana na tata ni tukumenya eguka na ciana wow tata na ciana reke ngikwire mundu gwitwo tondu thaa ino no ria roiga ni thaa cigana ekwameire hau alright guku ni gwa kameme kayu ka muingi na tuthiete oro wega na mathaa maitu na no mega na tukurikia ni wakiigua King'ang'i ni erehe ngukoretwo na ni arang'athitie kaiga ndeguka no ni erehe nikio kumuhuragira thimu alright na King'ang'i gwatuika ati ni erirwo ati ni anyita mwari no mwari akiuria koiga ni maheni ni gukorwo na fitina anyway tondu mundu wa kinyitwo ni ukego ni gukiuga we ni akatia ni akinyitwo mundu gwitwo Njenga tatiga wone mundu gwitwo David Muturi alright here David Muturi alright aya haya mundu gwitwo King'ang'i ni wakiigua we oiga
akihurio ni muru wa nyina ni family na ina tondu we riu cini mbeca ndenda riu kwambiria kuneana right now. David Muturi woya ngethimo. David Muturi we mwega uhoro waku no menya no muraria nake utigathaia une man nyari he handu gwikirite igana riaku ugwikirite he pay bill number riku 400,000 aya ndenda gukuhe good news wikaga atia tena fuda ko mwena wa Gikambura koguo ni wikigotho wa Gikambura na ucio ungi tumwitaga atia alright riu wiku murwaru pole sana riu ri no hote kurora thimu yaku te kuhoria ndona niki wona ndona jana ria tuste na jana ria tuste ukwirite ngai urenda mbia cia gwika atia ngai ni ndenda gwaka nigetha maundu makiagirire wambe wikare na mbeca icio ni nguka Gikambura utagana na pick up handu hetagwo atia aho ndagure kona thogogo koguo andu ni makuwi hau alright icio mbeca ni ciaku thiĩ wone mama nĩkĩ ekĩte alright pole ucio nĩ mũndũ gwĩtwo David na egũthia kuona mũtumia wake congratulations nĩ mangai nĩ oĩ andũ ake na ndĩrenda tu gũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 404,000 account name Kameme amount kiraigana rimwe. Alright, tata we mwega nĩ woka ndoka niĩ na ndirĩ na ũru na ũrĩa mũndũ agĩtaga andũ makĩaranĩrie na we nĩ ndĩra gũkũririkania we ũratwĩrorera thaa ici Probox nĩ kũneana ndĩraneana oro rĩu Probox na ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe namba kwĩra ũhoro wa Probox kwa Home Point ndena namba yao afisi yao ikoragwo harĩa Ruiru Gituamba House namba ni 0797312151. Alright, Probox in the next few minutes ni kuneana ndĩraneana koguo ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa how low kũhĩtũkĩra 77892 account name wandĩke rĩtwa ka ucoke hau hangĩ wĩkĩre bid yaku maũndũ maku maikare me chonjo. In the next few minutes mũndũ gwĩtwo Probox nĩ arathiĩ tatai ũhoro waku mwega mũno rĩu rĩ we wĩtagwo marĩtwa maku marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Grace Gathoni wa Ngũgĩ Ngũgĩ nĩ mũthuri wakwa no gĩbandĩ-inĩ ndĩretagwo Grace Gathoni wa Matere Matere nĩ baba wanyu Matere nĩ baba mũndũ gwĩtwo etagwo Kĩng'ang'i Kĩng'ang'i nĩ wanyu Kĩng'ang'i nĩ witũ haya brother cio ngĩ nake ewe ngĩ nayo erĩkũ brother ewe ngĩ ya Kĩng'ang'i marũĩte nake etagwo Matere nĩkĩ moranĩtie no macohi ngwĩciria no macohi alright na Kĩng'ang'i rĩ ndona no mũthuri ũrakĩrutĩra wĩra ndona nĩ arerutĩra wĩra nĩ arerutĩra alright Kĩng'ang'i nĩ ohetwo nĩ ohetwo no icio nĩ tũrĩ gĩkĩaria ũhoro ũcio warĩ wa ma kana nĩ kũigĩrĩrwo niĩ ingiuga warĩ wa ma tondũ mũirĩtu ũcio rĩ ndamuoya twaikara nake mũciĩ rĩ nĩ nderirwo nĩ tata wao ũrĩa wamarutĩte rũgũrũ wetagwo Njeri wa Kanyori akĩnjĩra njikare nao na ndikamane Kĩng'ang'i tondũ gũgĩtuĩka he maũndũ ta mau mathiaga na mbere no rĩu twaikaikara nĩ acokire akĩmagĩra gwakwa amagĩra gwakwa rĩu ngĩrwo nĩ atumia ndikamũcokerie
ngirwo thie gwa cibu nigetha heo marua ma guikaraga no Nene wikarite na ciana icio. Eh? Koguo niwe ukoretwo na ciana icio. Thank you so much. Na niwe mukinyitanire gukirera. Nithuĩ tũnyitanĩire kũmarera mũndũ ũrĩa tũtaikarĩte nake mũno nĩ Ndegwa ũyũ wĩ haha tondũ Ndegwa atigĩtwo kwa tata wao Njeri wa Kanyori. Njeri wa Kanyori. Njeri atanakua. Rĩu aya angĩ twathiĩ nao rĩ Ndegwa nĩwe watigirwo kwa tata wao. Maũndũ nĩ mokaga na mũtigakĩmake. Bata nĩ muoyo, kĩheo nĩ muoyo. Nĩguo. No nĩ ũkĩrutĩte wĩra mwega tata na Ngai akũrathime. Amen. Ndegwa, ũhoro waku? No wĩyũmĩtie? Ndegwa nĩ araiguĩkana. Rĩu rĩ, Ndegwa nĩwe mũnini kana? Nĩwe mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ. Rĩu Ndegwa wĩrĩga mamu wanyu rĩ? Nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ mũnini. Nĩ mũnini. Rĩu no wende kuona mamu wanyu? Nyende kũmuona. Nĩ ũmũmicaga? Nĩ mũmicaga mũno kuona. Na no wega. Rĩu rĩ, ũyũ ũngĩ nake etagwo atĩa mũirĩtu? Miriam Njoki. Njoki rĩu we rĩ, we nawe mami no wende gũkĩmuona? Alright. Tata, ciana ici ti wega cimenye nyina? He bata. Aca hatirĩ na thĩna tondũ tiga nĩ ta rĩu Njoki rĩu atuĩkĩte mũndũ mũgima rĩ tondũ Njoki nĩ tũikarĩte nao mũno rĩ. Njoki he mahinda atũraga mũno atũmaga ndĩcokie tondũ nĩ atũrĩte mũno irie kuona mami wao. Ona he hĩndĩ amwandĩkagĩra marũa ona atekũmuona. Akandĩka marũa ũrĩa amũmicaga rĩu akahana ta aramuona rĩu tarĩ handũ angĩtwara. No rĩu ona tondũ okorwo ndakĩũndũ nĩ ndeciria nĩ rĩu akoragwo naruo tondũ andĩkaga agĩcoka akamaiga hau tondũ gũtikĩrĩ mũndũ angĩaneire. Rĩu nĩ ndakĩmwĩraga eyũmĩrĩrie ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ okorwo e muoyo nĩ agakĩoneka na angĩkorwo nĩ agĩkuire no tũgakĩmenya. Marũa nĩ andũ iria andĩkaga marũa akamwĩraga mamu ũrĩa ngũmicĩte ingĩmenya kana nĩ baba wakũragire no njigue ruo mamu wathire kũ nĩ atũ iria andĩkaga marũa mau mũno ma kwarĩria mamu wao. Alright. Pole sana. Rĩu rĩ, Njoki rĩu? Njoki ũyũ. Njoki? Na microphone. Rĩu rĩ, Njoki watũra wandĩkaga marũa? Koguo nĩ kuonania wanenda kuona mamu wanyu? Wow. Rĩu wĩna ta mĩaka igana Njoki? Kũringana mĩaka yakwa nĩ ya kwĩiganania. Ya gwĩcirĩria. Koguo rĩu thaa ici ngiuga ndĩna 26 years. No ũkĩrĩ mũndũ mũgima. Kwa kũgĩa gĩbandĩ nĩ ũguo. To maheithirie na ya gwĩcirĩria tondũ gũtikĩrĩ document twarĩ nacio cia kuonania rĩrĩa maciarirwo. Alright. Koguo nĩ ya gwĩcirĩria. No wega mũndũ akinya waheo gĩbandĩ nĩ ũguo ĩyo ĩngĩtigana nayo. Alright, we ũratwerorera thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ndĩrenda tu o kũnengera mũndũ nduthi yake icio nĩ tũgũbangana no ngũririkanie atĩ thaa ici twĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 300 icio ciathiĩ na kanda ĩyo ya kũrĩa ya pika na rĩu twĩna mũthuri ũgwĩtwo thikani mwanake aretwo Anthony Mwangi na mũndũ gwĩtwo Phyllis Nyokabi acio o mũndũ ciringi ngiri 300. We nĩwe twetereire rĩrĩa wĩigire thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 400,000 M-Pesa paybill number 400,000 nĩwe roka thĩinĩ wa screen ĩkĩra igana rĩaku maũndũ maku maikare mechonjo. M-Pesa paybill number 400,000 account name Kameme. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Njoki rĩu rĩ your sister ũcio ũngĩ hauja na mũndũ gwĩtwo John Kimani onake hauja Ndegwa nĩwe. Alright. Rĩu rĩ tũthiĩte oro wega. Kimani? Yes. Ũhoro waku? Wĩ chonjo? Biũ. Haya. Duta? Wĩ mwega? Rĩu rĩ tũraria ũhoro wa mamu wanyu na tũtirĩ na ũru. Ndaigua very sad story ya mũirĩtu ũyũ atege kanini nĩ kandĩkaga marũa nĩ ũndũ wa kũnyitwo nĩ rĩu gakoiga no kende kuona mamu wao. Ona ngwĩciria rũgano no gĩthemba kĩu. Nĩtiguo?
Poleni sana nĩ maũndũ macio mũgereire. Poleni sana. Kimani. Ona yogereirio maũndũ ta macio. Kwenda kuona mamu wanyu mũkamũmiss. No mwende kuona mwende ndĩmũrehera mamu wanyu. No mwende. Nduta. No wende. No wende kuona mamu wanyu. Omwĩrĩgare. Mwĩrĩgĩte tene mũno tondũ atũtigire tũrĩ anini. Ona thaa icio ngĩgĩcemania nake bara ndingĩmũmenya. Okay, na no ndĩgĩkũrehera mamu wanyu tondũ Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Nĩtiguo? Rĩu baba wanyu nĩ mwĩrĩgaine? Aca nĩ tũtiĩrĩgaine nake. All right. Haya. Njoki, we nĩ mwĩrĩgaine na baba wanyu? Baba njĩrĩga kũmwona mwaka mũthiru November. Haya, mũndũ gwĩtwo Ndegwa nĩ mwĩrĩgaine na baba wanyu? Tũrĩgaine. Okay. Kimani we nĩ mwĩrĩgaine na baba wanyu? Aca, niĩ tũtiĩrĩgaine. Kuma rĩ? Kĩndũ mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ? Alright, we na twĩrorera ndenda gũkũririkania atĩ twĩna mbeca ciaku ciringi 300 na ndenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 400,000. M-Pesa paybill number 400,000. Account name Kameme. Amount wĩkĩra ciringi 100, maũndũ maku maikare me chonjo. Oguo kamũiria agania kwa acio angĩ mabangĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nũngari. Ndĩrenda tu mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa Probox aikare eharĩirie. Mũndũ wa Probox aikare eharĩirie. Alright. Aya. Mũndũ wa Probox aikare eharĩirie. Peter Ngumo Moya. Peter Ngumo Moya. Peter Ngumo Moya. Hello? Peter Ngumo Moya. Yes. Weko? Ndĩna nyukie. Ũyũ nĩ maniarĩ ũrakũhũrĩra. Yes. Ũyũ nĩ maniarĩ. Nĩ ũrabindĩte kwa Probox. Nĩ ndĩrabindĩte. He message yũkĩte? Message agathirarete. Rĩu rĩ? Wĩkaga atĩa? Niĩ? Ngoragwo mũbiacara na nyukie. Haya, mũthenya wa Saturday ũkaiyĩra Probox. Congratulations. Thank you. Haya, nĩ ũkwĩrwo. Haya. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ Probox, at least nĩ yagĩũka na. All right. Haya, tigana nake oro ũguo. Mũthuri ũcio ena thimũ. All right, tũkũbangana. Rĩu rĩ, ndĩna ngurubu nene mũno haha. Ndenda mwana wa ithe witũ ũkuhĩrĩrie ro haha. Roya microphone. Rĩu we wendaga kuona mamu wanyu. Ũngĩmwona no mũririkane? Ndũngĩmũririkana? Etagwo atĩa? Etagwo Njeri. Mũtumia ũyũ tamũũrie etagwo atĩa? Ũyũ wĩ haha. Twara microphone ĩyo Nũngari na ihenya. Atĩrĩrĩ, twĩtagwo mũtumia? Lucy Njeri. Mũirĩtu ũrũgamĩte haha rĩ, etagwo Nduta. Nduta? Njoki? Kimani? Yes. Ũyũ mamu wanyu. Ũcio mamu wanyu. Ũtaretĩkia? Ũcio nĩwe mamu wa ciana icio. Ciũria icio nĩ mũgũcokia.
mwire tu cio aroria mwamutigire atigirwo niki na no nyende kumwira kindu kia mbere turekere mundu gwitwo Ndegwa ndukoime tiga kuma Ndegwa ni njui wina ruo ruingi muno muiritu ucio wi hau wina jacket ndune niyo turaga kwandikagira marua Njoki mutumia uria turaga wandikagira marua beciragia ati ni oragirwo ni baba wanyu aca uyu ndari ho ndoragirwo muoyo ciana ici na ruo ruingi muno ruo rutangihota kweretheka na kurio maundu thiini wa family yo Ngai agwikenie ndi gukiingirira no Ngai witu akiri oro mwega Oh, niguo gikaire. All right. Haya, wena we talo mwena ugikamwiria andu aria mebangite nguririkanie ati ingotore cianyu thiini wa M-Pesa paybill number 404,000 cieho na ndina mundu ugwitwo Margaret Mugure, congratulations, na mundu ugwitwo John Mwaniki twatigia andu angi atano na ndera gutuma thiini wa M-Pesa paybill number 404,000 account ni mwandikaritwo kameme amount wekire shiringi 100 peke yake. All right, leo ni introduction leo ucio niwe witagwo maitu no hota kuririkana ciana ici toyo mahani-inĩ na ũrĩa ndathire nake. Haya, ũyũ wetagwo George Gathiaka. Ũyũ nĩ Kĩmani. Hasa Kĩmani nĩ ũcio. Nĩ niĩ Kĩmani. Njĩtagwo John Kĩmani. Ũyũ nĩwe Ndegwa. Nĩ Ndegwa. Haya. Kairitu karĩa no ndenda wambe he kĩũria worio nĩ Nduta oria wa matigire niki no hota gucokia kiuria na murenda matigire ti kwenda gwakwa ni mathina maria ndonete mari kumere mathina maria makoretwo magũkorwo ngĩenda kũregwo nĩ baba wanyu matumire ndimutige ũguo ti kwĩtinie ndendire tigire tũngĩoragirwo mũndũ nĩ acokaga mami nĩona ndacoka rĩ ndokire ngĩkora mũtiũ ndatemereire na banga hau gĩti-inĩ ndiũ ndũngĩahotire gũikara ndingĩahotire gũikara kũu tũmenye kũu nakuo kwĩrĩ na thĩna tondũ nginya tata wĩyo wakuire wetagwo Kanyori wa Kĩamba nĩwe watũgĩrire oko thiini wa studio kwina cira o muritu na riu njenga riu ni mundu gwitwo Kĩmani tondu we ni uronia we strong teithia no ngari mundu ucio wanyu toni ekugwa guku ni gwa kameme kayo ka muingi na kurikia turarikia no tuguthii na haria thutha wa haria thutha wa hema na koguo urumirire tabarire no kuhitukira Facebook